Vaishogone emwe gatika dakika 27 mothe nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri inyanya mweri-inĩ wa mũgwanja reke tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Maũndũ maya nĩmo mekĩrĩtwo warie ngathĩti-inĩ ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, nĩkandĩkwo rais abadilisha mawaziri akizingatia katiba. Kama amiri jeshi rais hafai kuwaruhusu polisi kuwaua raia. Madai ya Kalonzo serikali ilifadhili wahuni sio ukweli. Ruto atie saini mswada wa IEBC kuzuia mgogoro. Wakaguzi wa tamasha za mziki watoe maamuzi ya haki bali si mapendeleo. Hatujaimarisha mazingira ya Kiswahili jinsi inavyotupasa nchini. Gavana Fatuma Achani awatetea wabunge kuhusu mswada wa fedha. Waliofurushwa Nairobi na serikali waanza kurejea walikoishi. Mwanafunzi anywa sumu baada ya kuchapwa na chifu Kisii. Shinikizo la kutaka Chebochok ajiuzulu wadhifa wake KTDA zazidi. Serikali kuzikarabati shule zilizoathiriwa na janga za mafuriko. Mswada wa fedha 2024 sio wa kwanza kutupwa na rais. Kenya yalilia EAC iunge azma ya Raila Odinga katika AUC. Gachagua alia mbunge wake wa Mobi anamtatiza katika vita dhidi ya pombe haramu Mathira. Siri za Shakahola kuanza kufichuka leo Kilifi. Wahudumu wa afya kulipwa ujira wa Mei Tharaka Nithi. Sapit awataka vijana wateke nyara makanisa pia. Gen Z watangazia Ruto maandamano. Horosio niguo wekĩrĩtwo warie ngathĩti ĩno. Ũgakĩandĩkwo atĩ William Ruto kana president wa bũrũri wa Kenya ndarĩkanĩtio nake nĩ njamba ici njĩthĩire ita Gen Z. Nĩkandĩkwo Ruto bado hapumui, pressure. Watoa shutuma kali dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza katika maadhimisho ya Sabasaba. Kalonzo naye apuuza mabadiliko yaliyotangazwa na Rais William Ruto. Vijana hao walipiga ukemi katika kanisa la Holy Family Basilica Nairobi siku ya ibada ya jana kuwakumbuka vijana waliouliwa. Gen Z watangaza kurejea barabarani Alhamisi ijayo kwa maandamano ya kuzidisha pressure kwa serikali ya Ruto. Aya, malia me gatheti-inĩ rĩrĩ nacio ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ, gatheti ya People Daily. Gatheti ĩyo nĩratarĩria atĩ andũ ngiri 30 nĩmegũtiga ũtungata thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ kana nĩmekuma wĩra-inĩ wa gĩthirikari. Aya nĩ andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ retire. President gaka nĩ kaũndũ wa gwetete kiumia kĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩyo president akĩaria nĩoigĩte andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ retire, aya othe nĩmegũthiĩ retire. Gaka nĩ kaũndũ mumo wa Gen Z ũrakoretwo ũkĩgweta, na gatheti ĩno ĩgatarĩria gũkĩrĩ ũguo andũ ngiri 30 nĩkũroneka nĩo makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ retire. Ririkana mĩaka ya gũthiĩ retire kuma wĩra-inĩ wa gĩthirikari nĩ mĩaka 60. Andũ acio ngiri 30 nĩo megũgĩkorwo magĩtiga wĩra wa gĩthirikari. Maũndũ macio magatarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya The Standard na rũgano rũthiĩte kũringana na rũu, na rũgano rũrũ rũratarĩria mogarũrũku marĩa matarĩirio mũthenya wa Friday nĩ President William Ruto. Gaka nĩ kaũndũ president atanyĩtwo gũkorwo agĩka hihi ta kiumia gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na mogarũrũku maingĩ tondũ nĩ kũratuĩka nginyagia ministries nĩ igũkunderio. Handũ ha 22 ikinya 15 gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ ministers megũgĩkorwo makĩhamũrithio na marutwo nja wa ndundu ya ministers. Nĩ kwarĩ na mũcemanio kiumia kĩhĩtũku. Mũcemanio warĩ mũraya na maũndũ maya nĩ magĩtanyĩtwo kana nĩ manatanywo nĩ magĩtemanĩtio. No ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ president nĩ ararigwo kana haha ena nditi cia nũe kũbuta na nũe gũtigia to fire or keep Ruto's cabinet dilemma. Ngathĩti ĩno raiga president ena nditi cia kũrigwo nũe kũbuta nũe gũtigwo. Ririkana aingĩ arĩa me thĩinĩ wa ndundu ya ministers nĩ aratake aya nĩ andũ mamũteithĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa arĩ kambĩini-inĩ agĩetha thirikari. No ririkane ona kaũndũ karĩa karĩho nĩ atĩ president aheanĩte mawĩra maya ma cabinet ona mawĩra maingĩ ma gĩthirikari maheanĩtwo na mĩthingi ĩno ya ndũgũ. Ngathĩti ĩno raiga ona mũno andũ matiahetwo mawĩra kũringana na ũkinyanĩru wao, nĩ kũringana na wĩhokeku wao na ndũgũ ĩrĩa magĩkoretwo nayo na ngwatanĩro na president. Koguo ha president no nginya akĩoe itacokia na ikinya ria gukorwo akihamurithia andu magitwo ni aratake hakuhi na ngatheti ngetarĩria maundu maya mothe. Ngatheti ya Daily Nation ganarwa page 1
inside MPs plot to grab state tenders. Gatheti ni ratariria te hena muvango wa MPs na to MPs ni weka kugwetania abitha ngena ni age thirikari. Na muvango uria wi haha ni uria abitha ni age thirikari mariheaga tenders na makaruta wira na thirikari. Haha utagukorwo na kiria gitagwo conflict of interest hindi iria mundu atongoretie ruhonge rwa githirikari gwacoka gwatuika kambuni yake kana we mwenyewe kana andu ake nio macoka kuheo tenda cia githirikari. Ni kurari na watho wa kugereria maundu maya ma conflict of interest. No watho uyu ni uracokire guthatio kuria bunge-ini ya Senate. Ni kuga MPs, governors, CSs, PSs anene parastatal aya othe mahota gukoragwo makiheithia mawira ma githirikari. Haha maundu ma tender ni haria akoragwo na mbeca nyingi muno na ni haria wiguaga ati andu ni matuika overnight millionaires. Mundu tarare kindu riu muthenya uyu ungi ni acoka gutuika ni mutongu na agatongororoka. Maundu macio mahota gukorwo magicoka watho uyu ni ucabicũrĩirwo bunge ya Senate. Githie gatheti-inĩ ya The Standard na niyo ngwambĩrĩria nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũririkane nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya itacokia rĩa ku-update mita yaku ya tokens. Gaka nĩ kaũndũ ũraririkanio nĩ kambuni ya thitima, kambuni ya Kenya Power. Na Kenya Power nĩ gũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩna codes igĩrĩ. Ĩno code ya mbere nĩ ũgwĩkĩra ũcoke wĩkĩre ya kerĩ nĩgetha macini yaku ya tokens ĩkorwo ĩrĩ updated. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto gatheti roiga kimuri-ini kia muingi wa bũrũri wetereire kuona agĩtabania mogarũrũku manene thirikari-inĩ yake ta ũrĩa atarĩirie mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku. President Ruto akĩaria kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na gaka nĩ kaũndũ ekĩte thutha wa mĩgomo mĩrũrũ ya ciumia igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩoigĩte atĩ nĩegũkorwo agĩtabania mogarũrũku manene nĩgetha onekane nĩoya makinya mũno makĩria ma ũthikĩri wa mbeca cia gĩthirikari. Hamwe na mangĩ itanya rĩa kwamũra CAS meragwo nĩ 50 itanya rĩrĩ nĩ rĩgũteanĩrio na nĩ kũratuĩka atĩ ona atari a gĩthirikari nao nĩ megũgĩkorwo makĩnyihio na gĩkĩro kĩa nuthu. Oho honge 47 cia gĩthirikari nĩ ikũbunjwo iria ingĩnyitithanio nĩ gũkorwo honge ici ikoretwo ikĩruta mawĩra marĩa mararutwo no honge ingĩ cia gĩthirikari. Ũguo imwe nĩ ikũbunjwo nĩgetha mawĩra macokerio ministry nene na maya no maũndũ mangĩ megũgĩcoka gũkorwo makĩoneka thirikari ĩkĩenda kũnyihia mahũthĩro ma kĩmbeca. No mũno president nĩ atanyĩtwo kũnyihia ndundu yake ya ministers. Nĩ kũratuĩka atĩ ministries imwe nĩ igũkorwo ikĩnyitithanio nĩgetha kũgĩe na ministries 15 na ho nĩ gũkiuga atĩ ministers ta 7 aya nĩo megũgĩkorwo makĩhamũrithio. Akĩaria mũthenya wa Friday president no akanjire budget ciothe cia wabici ya first lady, agĩkanja budget ciothe cia wabici ya mũtumia wa deputy president o hamwe na mbeca cia wabici ya mũtumia wa minister mũnene Musalia Mudavadi. Oho budget iria ciĩtagwo confidential, mahũthĩro marĩa matakorwo mahithũranĩtio ma abitha nene a gĩthirikari, budget icio nĩ cieheretio na mũno gwacoka gũtuĩka nĩ ciehereirio nginyagia wabici ya president. President nĩ atindĩkĩtwo mũno nĩgetha akorwo akĩbuta wĩra ministers arĩa mahutithanĩtio na maũndũ ma ngukumio na mũno no arerwo eherie ndundu-inĩ yake ya ministers arĩa maita maingĩ maroneka nĩ magondereire wĩra-inĩ kana wĩra wao ndũkinyanĩire. Amwe nĩ ministers matũire mahũraga siasa hĩndĩ ĩrĩa ministry ciao no kũhotoma irahotoma na arĩa angĩ nĩo monekaga makuĩte mbeca na makonia nĩ arĩa makoretwo makĩhiũka na kũriũka gũkũ bũrũri-inĩ mena mbeca magĩthiĩ harambĩ-inĩ. Professor Macharia Munene ũyũ nĩ mũrutani thĩinĩ wa USIU Africa nĩ aroiga haha president Ruto ena nditi nene nena ndindĩko na nĩ kũrigwo narigwo kana president ena ndindĩko nĩ kũrigwo narigwo kana nĩ kũbunja cabinet yake yothe kana nĩ gũcenjania ma ministers ĩrĩa ĩtagwo reshuffle. Mũno nditi ĩrĩa president enayo nĩ gũkorwo andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa cabinet nĩ arata na aruna ake hakuhĩ nayo ririkane nĩo mamũteithĩrĩirie mũno agĩetha thirikari, nĩo marĩ nake hĩndĩ ya campaign. Ũguo ha president ena ũritũ wa kũiganania mabataro marĩa make tũngiuga nĩ mabataro personal na mabataro ma bũrũri wa Kenya. O nĩ kũroneka ministers aya amwe mena ikumbata makumbatĩte president narĩo, koguo haha ena itua rĩa gũtua na ngathĩti-inĩ gacoka gũtarĩria itua rĩrĩ ti itua ihũthũ. Gũtuĩkaine kwa ihinda rĩrĩ arĩa mangĩgĩkorwo nĩ megũikio nja no Mithika Nturi, Susan Nakumincha, Kipchumba Murkomen, Ezekiel Machogu, Moses Kuria na David Stilchil. Aya nĩ ministers amwe manakorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na mũingĩ wanakorwo ũkiuga mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ ĩkoretwo ĩna igeca. Aya nĩ ministers amwe arĩa mũingĩ wanakorwo taiganĩire na mĩrutĩre yao ya wĩra. Nturi nĩ ũkũririkana ona aratigirie hanini kũhagũrwo hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩcanjama kĩa bataraitha fake no nĩ acokire kũhonokio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya members 11. MPs arĩa aingĩ nĩ moigĩte ainũke no kamĩtĩ ĩno ya MPs 11 nĩyo yacokire kũmũhonokia. Na Kumincha nake nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa akoretwo agĩtwarithia maũndũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na mũno maũndũ maya nĩ marĩ kĩmũrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũgomo mũraihu wa mandagĩtarĩ. Andũ aingĩ nĩ moigaga ũyũ nĩ minister wonekaga agondereire kana hihi ona minister
ataramenya maundu maria magikoragwo magithie na mbere thini wa ministry yake. Machogu na Kaniogi andu aingi ni makoretwo makiuga ministry ya githomo ni haraganite na maundu matikoretwo memega. Na ica ikuhi aciari ni marari na matoko ya hindi ya Ezekiel Machogu atiriire uhinguri wa thukuru utuku gatagati na gikogwo tayari arutwo ni makinyite thukuru ari angi mari barabara-ini na kiundu giki ni giacokire kurehe wagagu munene kuri arutwo na kuri aciari. Ona hindi yo ni kuoretio ciuria cia kana Machogu ni minister uremenya kana ni oe maundu mana makoragwo magithie na mbere thini wa ministry ya githomo kuona miyuro iria ya mai yatumite uhinguri wa thukuru utiririo gauti kaundu gokite utuku ucio gaka ni kaundu kariho na aciari ni marigagwo aregete gutua itua riri ria gutiririo ria gwa kuhingurwo gwa thukuru niki hamwe na maundu mangi maria makoretwo mateguthie wega thini wa ministry ya githomo. Moses Kuria nake ni akoretwo na ngucanio nyingi muno ni minister akoretwo na thigithigi no ica ikuhi undu uria arehete ngarari muno ni riendekithia riake ria ati andu aria othe makoragwo mandikitwo wira ni thirikari aya ni mekurutwo kuma mutaratara uria witagwo wa permanent nigetha andu othe marutagira thirikari wira makorwo mari andu aibarua. Kuria ritie maundu maya o hindi iria kwari na mugomo mururu wa marigitari kana hindi iria mugomo wa marigitari wehiriirie gatheti na gataririe hindi yo niguo Kuria agwetete kaundu kau no turi o hau. Gatheti no rega muthenya wa muthi madagitari ni mekwiga mirothi na munene kuratuika ati mena ithugunda ria mururungano na magakofia kaundu karia gakoretwo geka Gen Z ni manoiga Occupy Afya House kana ni mururungano marorete ginya ministry nene kana ministry ya ugima wa mwiri. Madagitari manoiga ati ni manathi mirurungano tondu ati thirikari ndiratuma intern doctors utungata-ini toria gwetekaniirio na muno kuratuika aya metagwo intern doctors o na matire na urugamiriri wa insurance. Dagitari ya interns kunatuika ni miaka ino itagwo ya Gen Z koguo na mumo wa Gen Z wahota gukorwo nyitanire na madagitari ndi no megwikorwo mena mirurungano na ni megwikorwo manyitanire na abitha union ya madagitari ya KMPDU na manoiga meguthie mururungano nginya wabici-ini nene cia ministry ya ugima wa mwiri. Dagitari ni mathiite mugomo muraya ni undu wa ndeto ino no magicoka kugia na uiguano na thirikari uyu wari wa uiguano wa mweri 8 mweri wa gatano. Dr. Davji Atera ni wa union ya KMPDU arega ati ni magite na uiguano ati intern doctors ni megwikorwo magitumwo utungata-ini gukinyiria Julai 6 no makoiga nginyagia muthenya wa muthi macuthiriria gutire dalili oro nemwe ati undu uyu ni ugwikika. Kwina intern doctors 1500 aria metereire gutumwo utungata-ini na amwe ni kuratuika metereire miaka iri marikirie thukuru miaka iri mihituku no miaka iyo iri matuire metereire gutumwo utungata ni thirikari. Dagitari uretwo Chayeno Oyando ni aroiga ati kuringana na uiguano wa CBA dagitari afatie gutumwo utungata-ini thiku 30 itathirite kuma arikia mathomo make ma urigiti. Amwe ni acio ndakigweta metereire kahinda ka miaka iri. Oho uyu Oyando ni aroiga intern doctors nio munyingi wa mibango yothe ya urigiti bũrũri-inĩ wa Kenya na hindi iria matanatumwo ni thirikari ni kuga ati kwina utingiaru munene maundu-ini megie urigiti mathibitari-ini maingi ma muingi. Oyando ni aroiga maundu maria dagitari mararwira ti maundu ma kwiguna o enyewe ni maundu ma kuguna muingi wa bũrũri wa Kenya tondu hindi gutari na urigiti ni kuga aria megwikorwo magithinika ni andu aria mathiaga mathibitari-ini ma muingi gwetha utungata. Dagitari oho no marenda uhoro wa kana mubango wa Linda Mama ucokio na makoiga atumia na muno atumia aria thini nio megukorwo makihirithika ni undu wa mubango uyu wa Linda Mama gutuika ni uninitwo. Linda Mama kuringana na riboti cia thirikari ekuo uria Linda Mama ikite ni kunyihirio mbeca na kanyihirio mbeca na njira nene mwaka muhituku yahetwo ciringi bilioni 4 mwaka uyu ikanyihirio na gikiro kia nuthu ikaheo ciringi bilioni 2 no mwena uyu ngigukoneka ni ta Linda Mama gutari tondu director wa health finance thini wa ministry ya ugima wa mwiri etagwo Elizabeth Wankia we ni aroiga mubango-ini mweru wa ugima wa mwiri uria witagwo wa SHA atumia aria athini biu aya no mangigunika na mubango wa Linda Mama na ati uke wa mutumia toyu ulimenyekanaga thutha wa uthuthuria haha niho hena guoya munene gukoneka Linda Mama ni tathiru no warora maratathi-ini ma thirikari ni taiho. Madagitari maroiga mubango uyu ni muthiru na andu aria megwikorwo makigunika kana magithinika ni atumia aria tungiuga moimite ikiro-ini cia ukia munene. Gatheti ino ina ndeto ici negathi na mbere na gucirikiria muthenya wa ira. Gatheti gatariria mumo wa Gen Z ni uroimirite wi makiri magana na maingi na manacoka marathi maringi kiharo-ini kia Uhuru Park na marathiite kiririkano kia aru na aria meriga kuhuriririo marithathi hindi ino kurari na mirurungano ya kuregana na mutaratara wa kigina. Gatheti ino iratariria ati rirari igongona inene na mumo hakui wothe ni urari na bendera cia bururi na biringi. Ici ni biringi iratindire ikirira ni undu ni irahuhagwo kuhuhu. Igongona riri rirathondeketwo kuringana na muthi uria witagwo wa Sabasaba ni
mothe we guma goko florine na saba ne mothe wa July mugwaja hede no ne kiririkano hede ra kwambikitwo bara ndoro ya kuhuranira wiyathi wa kere wa flori no tore kwale hede yo ya wiyathi wa kere wa flori ono mothe ne kroneka thakame ya mumo nehiu ya gutongoria uregani na ne kroneka aya mumo ne mehandite kuga matigwetikira guthie nambe na kuhinyiririo ni mitaratara iri ironekete kinyanire ya githirikari gatheti ne gatariria ne kunari na heho ginya ne kurakinyaga handu gukoira hanini no na kuhana ogwo mumo ndunetigira macio mothe ni urathire nambe na kwihanda na kuina nyimbo ciao ainia nyimbo ici cinagwo cia mumo ona uri mareyumiritie mari aingi na ugitiri naguo rari munene thiini wa kiharo kia Uhuru Park ona nja wa kiharo giki borithi ni maronekaga methaite na magaikara metereire rwimbo ruria runari iguru ni rwimbo rwa Ruto Must Go na rwimbo ruria rwainagwo muno hindi iria maritwa ma andu aria moregirwo ni borithi marathomagwo na kuri oguo gatheti no koiga kundu kuingi bururi-ini wa Kenya ni kurari na thayo kuria mwena wa Mombatha ni kurari na kiririkano kia andu aria ona okuratuika manathitwo ni borithi mwena uyu hindi ya maandamano na mumo wa guku ni uragwatitie mishumaa 5 andu 5 ni okuratuika ni manathitwo ni borithi hindi no kurari na mirurungano umwe wa andu aya ni uria wathecetwo na kahiu nake kuratuika athecetwo na kahiu ni gengi iria ciatuikaga ati ni ciarekereirio nigetha ikorwo ikinyarira arurungani mumo na mbiriirie kugomana kiharo-ini kia Uhuru Gardens Moi Avenue na marambiririe na mahoya ni maracoka maraingira gatagati ka tauni ya Mombatha guku Nairobi thengia wa kiharo kia Uhuru Park iharo cie ngumo cia Kamukunji kuria kwari na saba ya mbere gatheti ni rathiete kurora na irakora guku gutire no ndurathia na mbere kurari kuhoreru kiharo giki gia Kamukunji nikio kiari na mbete ka July 7 mwaka wa 1990 hindi o njorua cia wiyathi wa kereta Charles Robia Kenneth Matiba Paul Muite James Orengo Gitobu Imanyara na Raila Odinga ni ciaitikite guku na hindi no ni hindi amoigaga horo wa mwathaniro wa democracy na ni moigaga watho wa gwitikiria ciama nyingi cia gisiasa he kaundu kagiritie ga gatiba ciama nyingi thondeko cia gisiasa ni moigaga gacunji kau ka watho keherio na hindi niguo gwacokire kugia na mbitika amwe ni magarirwo ngero ona angi magicoka kunyitwo na kuhingirwo saba ndigikoragwo iri thiguku ya kibururi no ni muthi munene wa kiririkano kia bata guku bururi-ini ihinda-ini riu gatheti no regaru ni kuroneka mumoyo wa Gen Z to thirikari mahotete guthinikireria aya ni maroneka ni mahotete ginya guthinikireria kanitha nigetha yoe ithenya na yoe mugambo uria wi mayo kanitha ni kuronekete ni ratete mugambo biu mugaru no uria kanitha yahanaga miaka-ini ya 1980s na 90s hindi yo ni hindi iria kwari na kanitha weraga thirikari mahitia mayo hindi yo ni hindi iria kwari na hunjia marugamaga matari na guoya hindi ino ya tene ni kwari na hunjia maragia muno ta aria metagwo Ndingi Mwananzeki ni kwari na Manasseh Kuria David Gitare Timothy Joya Cardinal Otunga no hari na Henry Okuru hamwe nagi hindi yo kaundu gaka ni gakoragwo ge gabata na ni undu wa kanitha gukorwo ni ari na mugambo thirikari ni yathiaga uguo ikeheria mitaratara iria yonekaga kari mitaratara ya kuhinyiriria muingi ona he hindi thirikari ya President Daniel Arap Moi yorotete ahunjia amwe na he hindi oigite ati Archbishop Gitare Henry Okuru na muhunjia wetagwo Alexander Muge ni meritwo ni andu ugwati no ria woigite uguo ni minister wari hinya munene wa thirikari nini uyu ari ithe wa Musalia Mudavadi etagwo Moses Mudavadi ni oigite ahunjia cio ndagweta mahanaga tari muigwa hari thirikari gaka kari kaundu gatari kahuthu kuona hindi yo thirikari ni akiri na uge wothe na thirikari ni yoikaine gwika maundu mari magigi no amwe ahunjia ni undu wa kurugama na kuorota na gukirira mawaganu ma thirikari ahunjia ni mekorete ugwati-ini ta hindi imwe mucii kwa Archbishop Gitare gatheti ni roiga ati ni kwahithukirwo ni borithi na magitua mirango no Bishop Gitare ni acokire kugunwo na agunirwo ni kuhaimba mambarita-ini ma nyumba hau niho ehithire borithi makiururia magicoka kumwaga no Timothy Joya we ni acokire kunyitwo na agicoka kuhurwo ni miaturo ahuritwo ta nyamu muingi wiroreire hindi iria ni mururungano-ini barabara-ini ya Parliament Road mugambo wa kanitha wambiriirie kuhwererekera hindi ya Moi wa Kibaki oire wathani o mwaka wa 2002 no na hindi yo kanitha ni wacokete kwarahuka kuregana na gatiba ya mwaka wa 2010 muno hindi yo kwari na uregani wa gatiba kanitha ni wanyitanire na William Ruto no ringi kanitha ni wacokire kunyitanira na William Ruto na njira nene mwaka wa 2022 na muno haha kanitha ugithaka siasa itarahithika members a ngwataniro ya makanitha ya Pentecost na Evangelical ona ni mathia mahaicite marori iguru makahungura kundu guothe gutiganite guko bururi-ini magithii gwika campaign cia President William Ruto na haha niho hari na rugweto rwetagwo kanisa kwanza koguo kanitha mekaga siasa na makahura campaign monanitie ni mari na mundu uria makirugamitie na mundu uria ari president
William Ruto makanitha-inĩ ona ahunjia me mathabahu-inĩ nĩ marũgamaga makera ashirika mũndũ ũrĩa ũgũcagũrwo nĩ William Ruto na nĩ moigaga Raila Odinga nĩ mũndũ ũtendete kanitha na nĩ mũndũ ũngĩũka kũhinyĩrĩria kanitha. William Ruto kuma mwaka ũcio wa 2017 nginya 2022 nake ndarĩ atĩra kanitha, nĩ athiaga gũkũ kanitha-inĩ kũhoerwo na maita maingĩ nĩ agĩthiaga gũtongoria maũndũ ma mĩhothi, nĩ athiaga na mbeca nyingĩ na wathiĩ kũndũ kanitha-inĩ nĩ aturagia maru nĩgetha ahoerwo na rĩmwe ona agaita maithori akĩhoerwo. Nĩkĩo kwambĩrĩirie karĩtwa karĩa kaheanagwo ga kĩnyũrũri hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto agĩtagwo Deputy Jesus. No rĩu ngathĩti-inĩ ũroiga mumo wa Gen Z nĩ ũcoketie kanitha wĩra-inĩ wayo. Mumo ũyũ wa Gen Z nĩ ũroigĩtwo na ndũgwĩtĩkĩria ateti mathiĩ gũthahia kĩgongona gĩa kanitha na mũthenya wa ira nĩ kũronekanire kanitha ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũingĩ. Mũthenya wa ira muungano wa makanitha wa NCCK nĩ ũranyitanĩra na mumo wa Gen Z kanitha-inĩ kũndũ tofauti maũndũ-inĩ ma kĩririkano kĩa andũ arĩa maronetio ũgwati nĩ borithi kana tuge nĩ thirikari hĩndĩ ĩno kũraya na mĩrũrũngano. Mithe ya Holy Family Basilica ĩratongoretio nĩ Archbishop Philip Anyoro no kũrarĩ na mithe ĩngĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kũrĩa marĩtwa ma andũ arĩa maroragĩtwo nĩ borithi marathometwo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria na ĩkoiga kanitha nĩ ĩrathiĩte ũguo ĩkeyaga na ĩkeriganĩrwo nĩ ta ĩcoketio mũtaranda-inĩ wayo nĩ mumo ũyũ wa Gen Z. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mũbango wa matinio ma budget, mũbango ũyũ wahota gũkorwo gĩthagathagia igeranio cia kĩbũrũri. Ici nĩ igeranio ikinyĩte irorete gũkinya tondũ itigĩtio o kahinda ka mĩeri ĩtatũ. Igeranio nene irambĩrĩria mweri wa Oktoba ithiĩ nginyagia mweri wa Novemba. No ririkane thirikari nĩ yugĩte atĩ mbeca cia igeranio ti mbeca cia igeranio, mbeca nĩ ikũrengwo honge-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari. Na circular ya ministry ya kĩgĩna ya Julai 5 nĩyo igĩte kana ĩkorota area 24 iria igũkorwo ikinyihĩrio mbeca. Haha nĩho igeranio nene cia kĩbũrũri irokĩra. Igeranio itunyĩtwo mbeca ihetwo zero budget, nĩ kuga gũtirĩ mbeca orona ĩmwe ĩheanĩtwo maũndũ-inĩ maya megiĩ igeranio cia kĩbũrũri. Reke ngũtarĩrie wega. Nĩ ũkũririkana thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩgetha gũtikanagĩe na mũrutwo oro na ũmwe ũngĩaga gwĩka kĩgeranio gĩa kĩbũrũri. Thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩ yarehire mũbango wa kweheria marĩhi mothe marĩa marĩhagio aciari nĩgetha ciana ciao ciĩke igeranio. Marĩhi macio matũire marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. No mbeca ici ciothe rĩu nĩ cieheretio kuga atĩ mũciari we nĩ ũgũcoka mũhuko, na nĩ kuga haha hena ũgwati atĩ aciari arĩa mangĩaga mbeca cia ciana ciao gwĩka igeranio, ciana icio ciao ciahota gwĩkora cirĩ ũgwati-inĩ wa kwaga gwĩka igeranio cia kĩbũrũri. Mũrutwo wa KCSE kana ũrĩa wĩka kĩgeranio gĩa form 4 arĩhaga ciringi 5,000 cia kĩgeranio hĩndĩ ĩrĩa areka subject 7 na agacoka kũrĩha ciringi 5,400 hĩndĩ ĩrĩa areka subject 8. Arutwo arĩa megũkorwo magĩka igeranio cia KPSEA nao nĩ ũndũ wa kũrĩha mbeca cia kĩgeranio mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha ciringi 1,800. Na nĩ kuga angĩkorwo we wĩna mũciari wĩ mũciari na wĩna mwana ũreka kĩgeranio kĩnene gĩa kĩbũrũri, wethe mbeca ici no ciethe na ihenya tondũ thirikari nĩ yeheretie mbeca iria ciothe ĩrutaga cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma igeranio ciringi 5,000 angĩka mwana waku egũgĩkorwo agĩka kĩgeranio gĩa form 4. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Senate nĩ yehereirie kana nĩ ĩhete MPs na abitha angĩ anene a gĩthirikari kanya ga kũheagwo kandarathi nene cia gĩthirikari. Na gaka nĩ kaũndũ gokĩte thutha wa Senate kwananga watho ũrĩa ũratũire ũgirĩtie anene a gĩthirikari kũheo kandarathi ta ici ndagweta nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa getagwo conflict of interest. Senators nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkia maũndũ marĩa macambicũrĩte na njĩra nene watho wa conflict of interest bill, nĩ watho wa 2023. No ũyũ nĩ watho wathondeketwo kũgiria maũndũ ma ngukumio harĩ maũndũ-inĩ ma procurement kana maũndũ ma ũgũri wa mũingĩ. Na watho ũyũ mũno wagiragia abitha nene a gĩthirikari kwĩheaga kandarathi kana kwe kambuni ciao kana kũhe andũ arĩa makuruhaine nao ta andũ a family gũkorwo nĩo megũkĩheo kandarathi cia gĩthirikari. Watho ũyũ ũkĩheria kaũndũ gaka ga kũgiria ũndũ ũyũ wekĩke. No senators ngathĩti nĩ nĩ marateanire rĩndĩkithia rĩa watho ũyũ nĩ gũkiuga abitha a gĩthirikari rĩu gũtigũkorwo na thĩna makĩheithia tenda ta ici. Haha nĩ kuga MPs, governors, ministers, PSs na anene a parastatal rĩu nĩo meheithie tenda iria mekwenda na iria ingĩ makĩhe andũ ao. Nĩ gũkiuga nĩ tũkuona kĩũndũ kĩrĩa kĩa ũndũire kĩa andũ anene thirikari nĩ kuoya tenda nene cia gĩthirikari, hihi ona kuoya tenda imwe irĩ thĩinĩ wa department ciao. Gaka nĩ kaũndũ gegwĩkorwo gakĩoneka mũno. Senator wa Bomet wĩtagwo Hilary Sigei, ũyũ nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya watho na ihoto cia mũndũ thĩinĩ wa Senate, mena ole Leda Maoleki wa kũrĩa Naroko kũratuĩka nĩo mararehete mendekithia maya marĩa maratuire watho ũyũ tũhũ oro ũguo. No aru nao thĩinĩ wa Senate, senators 24
15 othe nĩ maracokire kũnyita mogarũrũku macio mothe mbaru na haha maracoka kũiguithaniria senators mũno wa gĩthirikari nĩo aingĩ maranyitanĩire gũcambicũra watho ũyũ thengia wa cabinet mbere kwendekithia atĩ abithaa gĩthirikari magirio kũruta mawĩra ma tenda na thirikari nĩgetha tũkorwo tũkĩnina maũndũ ma ngũkũmio tenda ici nĩcio hakoragwo na kaũndũ karĩa gũgwetete ka overnight millionaires atĩ warora mĩcara ya andũ ũgacoka ũkarora ũtonga wao ũkarigwo maũndũ maya maraiganĩra ha kana maraingĩranĩra ha kumbe andũ aya nĩ arĩa meheithĩtie tenda na makĩheithia tenda cia mbeca nyingĩ kaũndũ gaka nĩ gegũgĩcoka tondũ watho wa kũgiria ũndũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũcambicĩrwo nĩ mbunge ya Senate gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩu mbara ya njohi kũrĩa mwena wa Mathĩra nĩ yoete mwerekero wa gĩũteti Deputy President Rigathi wa Gachagua agĩũkĩrĩra MP wa gĩcigo gĩkĩ na kuga atĩ MP ũyũ nĩ ũrutĩte order cia gũthatia mbara ĩno ya kũhũrana na njohi nĩ ĩkoretwo na nĩ kĩũndũ gĩtũire gĩthĩna mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gachagua aroiga atĩ MP wa gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo wa Mũmbi atĩ no hingũrĩthĩtie irabu iria ciahingĩtwo na koiga gaka nĩ kaũndũ karikĩru no ũyũ nĩ mũbango wa kũmwenjera na kũmwagithia kĩene tondũ nĩwe ũkoretwo agĩtongoria na gũtwarithia mbere na mbere maũndũ maya ma kũhũrana na njohi ba mang'ana mana kũrĩa mwena wa Mathĩra nĩ ihingũrĩtwo ici nĩ ba irahingĩtwo no rĩkĩtie kũhingũrwo na nĩ kũratuĩka atĩ wa Mũmbi nĩwe wacokire kũhingũrithia ba ici wa Mũmbi agĩcemania na ene ba ici nĩgetha ba ici icoke gũtuĩka nĩ ciahingũrwo nĩ kũratuĩka nĩ amerite atĩ nĩ arĩtie na higher powers atĩ nĩgetha ba ici icoke gũtuĩka nĩ ikũhingũrwo higher power nene gũkĩra Deputy President no tũkiugire nĩ President ũguo wa Mũmbi eraga ene ba mahingũre ba tondũ President nĩ aheanĩte rũtha ba nyingĩ Mathĩra ciahingĩtwo o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwambĩkirwo mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango na njohi nĩ ikoretwo irĩ thĩna na ũgwati mũnene tondũ nĩ gũkoretwo nginya kwĩna ikuũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no nake Deputy President akĩaria kũrĩa kĩamariga kanitha-inĩ wa Pentecost Evangelistic Fellowship gũkũ nĩ kwao mũciĩ nĩ aroigaga atĩ nĩgetha enjerwo na nĩgetha agithio kĩene atĩ maũndũ maya ma siasa nĩ maingĩrĩirio haro-inĩ ĩno ya kũhũrana na njohi na koiga maya nĩ maũndũ maingĩrĩirio ũteti nĩ MP ũyũ wĩtagwo wa Mũmbi Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ndaretĩkia maũndũ maya marĩtio nĩ wa Mũmbi nĩ mama tondũ we ndarĩ ona rĩendekithia rĩa cabinet rĩa kwaria maũndũ megiĩ ũhingũri wa ba na koiga ici nĩ siasa irahũrwo na nĩ siasa njũru tondũ haha tũrathaka na mĩoyo ya ciana cia gĩcigo kĩa Mount Kenya macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ